mao mekaga anabii aria a maheni na injili no irathie na mbere. Faini wa mukuri ehoda hoide honokio akedio nokia mukundi mulu wagai hallelujah mulu wagai mukuri wakwa akehonokia mukwenda mulu wagai. Kei tunyitanire na Kristiano athi yothe nigetha twikire witikio witu hinya na ciugo cia Nikea. Nijitikitie Ngai umwe ithe witu mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetikia mwathani umwe wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria waciarirwo niwe wa mumwe waciarirwo ni ithe mbere ya mindi na mindi waciarirwo Ngai mutumite utheri Ngai wa ma umite Ngai wa ma uria waciarirwo na tikumbo ombirwo ningi muthemba wake na wa ithe ni muthemba umwe kuna na cia indo ciothe ciombirwo niwe uria waikurukire akiuma iguru ni undu witu andu a thi nigetha tuhonokio akigia na mwiri agiciarwo ni mwiritu etagwo Mariamu na undu wa hinya wa Roho Mutheru agituika mundu na ningi akwamba muti iguru ni undu witu andu Pilato akinyarirwo agikua agithikwo muthenya wa gatakirio maitiko-ini akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa uria kwa ithe mwene hinya wothe ni agacoka na unone acirithia aria me muoyo na aria makuite naguo uthamaki wake ndugathira. Na ningi nyitikitie Roho Mutheru mwathani witu na muheani muoyo umite kuri ithe witu na kuri muriu na uria hamwe na ithe witu na muriu turagirio na akagocwo na uria waragia na tunua twa anabii na angetikia kanitha umwe wa uria wa Katholiko na ni umwe na uria watumwo na angetikira ati ni kutere ubatithio umwe wa kweheria mehia na ngekete na muoyo uria ndioka. Amen. Tumagai utheri wanyu utherere andu othe niguo mone mawira manyu mega nao magocage ithe wanyu uria wi iguru. Amen. Amen.